Kagure, uhoro waku timuru orete wahai mugeithie ta Kagure oyo nake endagia indo cia urimi ndamwira ndi mururi itura riri riothe ndimuonia andũ arĩa mangĩgũra nĩ andũ arĩa mena ũrĩmi mũnene mbona tũngĩteithania nĩ indo yaretie. Well, thank you. Jitagwo Mr. Mukudi tumite kũrĩa kwa G2A company twendagia fertilizer cia organic, that is foliar na cia gwĩkĩra thĩ na cingĩ ciothe nginya ndawa cia tũtambi na maũndũ ta macio mothe ma ũrĩmi. Rĩu ndakĩonio nĩ mũtumia nĩ ndĩmwendeirie kĩrĩa mbere ndĩmwendeirie na nĩarĩmĩte nacio na ngwĩciria na kĩmera kĩu kĩngĩ nĩ mwakĩote ũrĩa mũrĩmi wake wakĩhanaga. Rĩu ona mboga ĩrĩa ndarĩmĩte harĩa bara-inĩ rĩ akĩrwo nyendeirie kĩrĩa chemicals fertilizer ndũ tondũ rĩmwe ũrĩmi no wĩke atĩ no ũcine mũndũ na ndawa ici citũ nacio tithondeketwo no ũhoro ũcio wa chemical icio iria cia gũtukania indo nyingĩ cithondeketwo cia ũrĩmi wa kĩmerera natural and organic tiguo rĩu nĩkĩo tũke tũkwenderie indo ici nĩguo nawe ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũrĩma na ciathiĩ thoko-inĩ nĩcio cirendia ona ndũrabatara gũciendia rĩu ona wakinya kũrĩa ũguo rĩ nawe wona wagũra 80% cia indo citũ tũrĩhotaga gũgwĩkĩra 20% sales ya indo ciaku ũguo indo iria ũkũrĩma weka 100% ya indo iria ũkũrĩma 20% nĩguo tũrĩoyaga nĩguo tũka make sure nĩ twa consume kĩrĩa tũreka atĩa kĩrĩa tũrendia koguo na in fact hau nĩ hega tondũ rĩu nĩ ona mũndũ nĩ agũteithio kwendia na thoko nĩ ĩkoragwo ĩna thĩna mũno mũno ĩkagĩa na kwararama kidogo ĩni rĩu nĩkĩo tũgĩũkĩte nĩguo tũgĩkwĩroka ũrĩmi-inĩ ũyũ ũrĩmi organic ũrĩmi atĩ wona wathiĩ mũkawa-inĩ ũkorwo nĩ mboga ĩyo wathiĩ kwendia wona onania kĩrĩa ũronania gĩkeyendia okorwo nĩ karati okorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ gatuĩka gĩa kwĩyendia yani ti kĩndũ kĩrĩ gũtwaraga hathara ona kana ha nĩ goro ndĩrĩ goro ũrĩ bei itũ nĩ bacĩrĩre mũno actually tũrendia almost 30% less kuri endia arĩa angĩ na gwa thaa ici twĩna promotion indo iria tũgũkwenderia ũkũgũra at 60% no wathiĩ matuka-inĩ rĩu kũrĩa ona ithuĩ tũrorũria nĩ ithuĩ tũhetwo that opportunity ya sales sorry ndũkirie wende twamenyani na ndĩreciria nĩ maũndũ mothe rĩu mwena ĩmwe rĩu kwenda ndĩndĩmwe nĩ product ici citũ nĩguo agĩe na ũhoro ũcio wa actually yes nona irio ciaku ciakinya harĩa prime ciakinya harĩa nĩ ciatu okorwo ta mboga nĩ yekĩra mbembe nĩ atuĩka ya kũihũria wega cihũre mbica tũtũmĩre rĩu cigĩtuĩka nĩ gũtuĩka atĩ nĩ ciakũra biũ-rĩ tũkorwo tũciendetie ũguo tuona thikũ ici twakĩruta wĩra na nenda ici cia ũkinyanĩria yes rĩu nĩtũkuona aca ndaikara haha ndaigua ndanogai ndaigua ndahũmĩra nyũmba kwega mũno ndauma nyũmba nĩ ageni ndagĩa pole niĩ akorwo nĩ mũkwamba kũnjĩtĩkĩria ngĩthiage ona ndioka gũikara mũtirĩkĩtie nĩ mũngĩgũthiĩte nĩ mekwaria na ũyũ niĩ hau hangĩ nĩ mũgũtiga mũkĩaria na ũyũ kana ngĩthiĩ mwambe mũrĩ atĩ bata ndũona no ũtuĩke customer ũmwe witũ no niĩ no nyambe atĩrĩrĩ customer othe na ndĩramũtheria andũ aya ndagaka mũndũ rĩ andũ matoĩ kũrĩma no kũrĩa tũraria andũ nĩ moĩ kwa Itura rĩrĩa kũrĩma we nĩwe wanyendeirie bataraitha tĩri ndaimono weno makwenderia kĩaya organic ile motia nyendeirie maria carbon ici nĩ nyingĩ sorry tabotige hanini carbon ici nĩ nyingĩ akwetagwo atĩa carbon ici nĩ nyingĩ sana kona wathi utukani ura gute carbon ici nĩ nyingĩ ũgũrĩte kĩna kĩ okĩte na rĩ ũyũ ona nĩ bĩndĩ kwenda in fact na ngwenda kũgũra nĩkĩo nguga thie nĩngwenda kũria atĩrĩrĩ ũrĩ wagũra kĩndũ aca nĩ bĩndĩ marari abũndũ na tũnyita tabotige ndĩramũnyita ũtanaji abũta ũtanatuĩta abari tathikĩrĩria wega ũtahorera rĩu rĩ organic fertilizer no rĩ kokanyendeithie maria abotige wewe na kanua hii ĩtondũ rĩrĩ wewe wanyendeirie kĩ nĩkĩrahinga ritho kagũra ndũgetĩkĩre nomenya nginya tũraga mbere twĩ haha gũtirĩ mwizi mũbora ndakĩra kwendia rũciũ ĩta thigari aya ĩno nĩ mĩici no ũmenye nĩ kũ kaka nĩ kamũici kũu mũno Ngai warega nawe Ngai ũmenye kĩrĩa ũkũngũrĩra kagũra Mũkundi nĩ mũici, mũkundi nĩ mũkundi, mũkundi nĩ gũkunda kunda mbeca ciene
Ndio utamaka niki ati arakunira nginya rido tiekutira Etiguo ndadirikana anyendeire okimera kia mwaka na kega sambire ni wotumitwa ari agent wa mikora ndona aramwira atiriri ati ti andu othe aremi to ni ona ni ndamatheria ngai na reke ngwire ngona gasambi haha watahiko ni kiunguyu we ngai riu una ndire na uikaria kaba guo agiuka na ni amenya na ndirakwira ati tondu kimera ndona ni guka kiroka ngwenda kugura ngonia icio ngai icio ritariri titemaundi mena ya mutu ni ndenderio ya mai ihana maria ni anjira bena ya fataraitha ngai uyu hoyaga ndari ya ngimo na ngirugirwo riu ni ndikwenda ndeto nyingi na wecunganage na andu ta menda nginya gwitio marua unatika no magifeki marua no mafeki marua riu mundu ni ukorwa ni arabatara ukorwa ari very careful mikora ni mingi ndoka kuhoya riri ruhiu rwa kiria rwa gathei gaku gathei gaka ka mahuti Ndiwire kimanyia kuhe. Oh. Say thank you. Kai bau niwe wandutai. Kare ngai warega nawe. Na ndirakwira andu ane athiuruki mici. Mekwenda mareithio ngui. Mwira kunengere kau kana ndiragurire kogi. He atiriri. Nona ole mundu ariagu. Bau ni ndingiaria mbeca njega no nake ngai ri. Kaba kuboyaga. Kemani munengere. Ngai ndwiri araba kurigwa atiri araba kurigwa ri tondu wa riri ngai riu mugunda wothe ni wanyu yaga kabana kuma mbembe mboco ki na ni kamugunda kega muno kamugunda kena tiri riu mugunda wanyu anjiki atiriri majirani nduzikirire ndimutari nikira mutikaite na mundu nona muti ura mukinduri bodi mugunda wanyu wambitie na bethio ko mundu na kana gakabinu agatwire nginduri kathake nacio kowe muti cio mukinduri ukiagwa nginya be muthithi ndoyo kona kona no mutira wa muiri utikwanyu nona mukinduri uyu ukwanyu kogu mugani tu nikarugiri kau uguo ucoke uke naguo uguo nginya bara kaija bagakinyite no bakaiba hau uguo ume bau uguo uke uguo uthiuruke uguo nginya kou nona kule marigo ni megwitu marigo mama ikwanyu ono mitene mubariti nikimeno ikwanyu no mubera uyu ukwanyu no muti wa mukoronoke no muti wa mukoronoke uri muti wa tawo mukoronoke muti ucio wa mukoronoke utikwanyu haya ni murigwe kumurore no miti othe mwena yo ya rugiri miti yo ni yanyu miti othe bikoni ni bweli bikoni sibo uo ni ndimo bikoni riu geke oguo Mr. Jeff aya nona abetige no nginya marigo maya uguo marigo mane mane watu amegwito wewe utindo gituonia we no nginya ngwisi nawe gukuri ngone cito cio ngone cia tugayanie utindo gitwira horo wa ngo nigetha rumu gwika atiriri na turinyo mwatumia mogiri no nogo murecokanirie murakona mbeca nyingi cia kura kamugunda no gumutigira mwigaire sasa tondu na migunda ingi itatu umuthi ndani ni gutaranwo egutaranwo riu ucio ni thina wanyu ni ndia gatagati ikagia ati we warigia ikagia kagure nyongerera igiri igiri ndu wangu istafadhali ai hapana ndio hizo yari sasa hizi no atuika no aje kurehe riri sawa oge wa mwe hau riu mwika atiriri ngumutigira wakena tutire na taito mundu wakwa thikireri riu taito nigo mukagira taito ni nginya ngamurehera next week ngamurehera next week taito nigo ira process atiriri kira nyamu ici citagwo agreement ri uratuiye ni guturetera kila kitu ntwaletea ninyi ndaga atiriri niki utenda gatuke wabici nyendaga atiriri una twanjiria wira nawe ngakurutira wira wothe wira kugutie kunogora noga besi ciaku ni cira kurutira wira besi cianyu cira murutira wira ura maundu maingi magwika nona ngia bakina thigingi abo uguo ino no mutumire kugayana ino ndamubea for free igako guo ino akithingi ingi ndore ndigikanengere show ino thigingi iyo ndo tuta inyo gayana imugunda thikiri nyange please oima etaima survey manyu please ndiko mutithia kugayana mugunda tafadhali nika mutigate ko ndiramuonera lakini ndina migunda ingi tatu ya guthi kwendia na ndina ihenya muno ona thima yakwa niyo hello ndemoku sawa ntukonana thank you so much ndazokia kaza na wira tukana taitore we tenia karehe tiga kongo nyaga turehera tena stiki mande no reke inde mwiri no ndira maka ena tiri tiri motune tiga na ina tiri gutire tiri wa white
ndio no nduri orangenia ni atiriri ati ni kwanza ni ndenda muico uyu wina miti ni ndenda riri taka kuonia metega ya no mutungura muhindi ni wona haha gatagati haha uguo ni ndenda rini ino ya gatagati kai turaga yo ka turaga yo atirira wana andu nyitaga mugundo ni kienda na guikoroka na wari ucio ni mugundo haria kai twekire yo ti na Ibrahim ari murenda atia riu murenda atia totige teri uyu ti ona yuti gukiaga ndoro teri uyu ni umwe mundu kana ni aheo kando kuria ni kumu muno kuria ni kuria mundu kuria kuria ni virgin kuria gutire kwari mu tamba nikukuhurira tambo nikukuhurira nituikia kura aha ko basa tira thina nituikie kura nitwandike kiria marenda nitwandike tuthera duka ini ndona kindi kiagira haganja gututanga asa komui ni atiriri wendo hetukete tumiria tiri hetukana twena kaundu twena na mutigocoka kugera haha mutigocoka kugera haha no iba basira gaka tigucoka kugera gaka ni gathira mukumwa thaa ici gatu eko inywe ni nyumwe rutire kuranga haha gasira gaka mwikirete haha sigaraga guku githie ku na arĩa mageragira guku no mathia makimiagira mugunda ndetikiriria andu mahitukagire haha handu tondu ngire ndirekira kiria ri kare ngoma bata katiriri Conman ino njira egerera haha uthi niguo ndiramuria nikiureka na twina maundu maito na riu ri ndukobira tweka tureka haya tutikwenda ciuria cia guruki ciuria kethikiririe iyo ni mbura kethikiririe kamugia na atia kethikiririe ni kimureka gwakwa mugunda igai niki munafanya nini? This is a women business. Oh mugunda ni wa mutumia ni watumia 1 2 ciuria cia 1 2 3 urenda gutuka gutakire mutumia ciuria cia moca riri ni gukorenda weri no uri kwanja ni mumoi this is a women business wenda business ino ona athi wethe irinda uke wikire nituthi haria mutumia uyu uthikiriria wega tutothe karatathi twandike tuturira safi uria safi umwenju uyu au muramenya ni kwa guku reke tukwira wira uria uri wa muramenya ni kwa guku kwao ni kwa guku mumete ku kwanza tondu coguo riu ri uraria uruo guo kimenya gore gwakwa ino kanyaka kaka unambe gwakwa ni pesa yangu pesa yako utete ku aterere murata kurathuka mutu aterere twena bata na safi tweka mugunda turagurire please madore hiatia yes ndugithio karuci twari na twena atumia tunyi tuko tunyitanire nao haha thio karucio ati taithano nembia cigana turabathurana atatu turi atatu ona ni marakuigua ndiramuria atiriri abotiga horo wa kiria kubathurana niki murabathurana tutitukanite na arombe ni muthuri wagera haha ndureke ndimutaririe no kontaraigua wega mugunda uyu mutheri mugunda uyu ni turagurire turi atumia ata bondari itu tarora takaruka wone bondari itu umete hau egocoke egathie kuria ego we ni kanyanga utingiciria meciria makumenya ati mugunda ni wene wow wagura mugunda ri utugoka tukao ene ati ndi ndemwena na kiru mura ndemwiguthi na kiru mugunda ni wakwa kuma ni gutaheragia wana we ati ko ndona samanya na mundu cio muthuri giki woka jeno kile samanya nake etagwa waigua usiwetagwo je mwanake weho munene uguo ukora kwa kiria nitagukire ni muno iko na mitukie na migunda maingi muno na thaici athiete kwendia ingi oi atumia nikisirie wega we tabe muziki uyu we wetagwa tabe twire iwe mwejetwo mute mai no gitucokera na mai ndikucokera mai kana ni mwicirie kuria mumite tondu niki mugunda murenderio utu sanunua giga peta murutete tabe imutige hari undu ndeciria oya mugunda tabatige kagure tabe imumwiki ati he mundu atukonire mbia na tukonire mbia gitwira atiriri fomu ni mukaihuria rucio no rindi mbeca twikitie thimu-ini ni ninguragie gwiciria meciria makwa na thutha ni mumurihite taitu ciha taitu augiete akarehe sa madi ya next week na tuigereire pesa 1.5 ni aturagurire na mukamune wetia utatukwana totora tutakerera ate ndorogame ngai ndorogamia ndo yindira ngoma ici ndramwitira thigari haha thigari cia thigari
kama nginya andu arati ole na waigo ole wana wana wawe na guo oi tabotige niretana kai ucio jefu tamurehe nyambe jarie ahoria thimu ikaterere munengere na ahoria thimu kani kore kare ni kura kare yetana munengere na bayo uyu oye utumenye 0721 tuthuri turia tumikoa watibana ndio niretana hello we ni wore twa jefu ate tiraduta tiga kujuria ndu urahura thimu ndakuria atiriri tamurikana uhendia tumia atatu mugunda haria tumia atatu mana kwenda wenderia mugunda haro gai ni mamutikaje turi akone aigua uhoro wa tumia atatu no gai mwathani Wewe rwaye twetere thigari mo. Oyo na niwo tubati kuruta guko ni wora turehera ngoma. Niye riu. Ni ati. Tondu riri abotige. Tutikwaria ringi. Tutatiriraga na katiriri. Ngoja ni haria uria guka hani mwe mukwaria nake. Ngimutwara kuri ndio hapo mtu ahuria thimu nikiri mwapo gwiciria uguo ni tuthita makakabla tuthituka mwete na njira citu tuoka hakwaje kunyito twaje nginya gucaba kopro uria riku ndani yako huko huyu usajinia huyu mkubwa wenu si una namba yangu si mimi si unajua kwangu kuna watu sijui kama ni wakora watatu ama ni kweli wanajifanya ati wameuziwa shamba. Sijui kama ndio wanauza shamba ama ndio mikora hapa. Kujeni. Tugatie. Wewe sasa umekaa si wameenda. Sikuelewa kama ndio mikora ama wenyewe wana hiyo mikora ingine. Wamekimbia sijui nia yao. Wananiambia mara sijui wamenunua shamba, sijui nini. Sijui hata sielewi. Haya. Wewe harakisha huku wewe, acha kujizembesha hapa hivi. Harakisha na huku tuna kwa chief nonsense. Doktora hutaishi kunikula kichwa, mwanamke mjinga. Harakisha huku. Unajua nikaamua kutembea hivi hakuna kitu unaweza nifanyia. Soko sana wewe. Na nani? Nani? Enda huko. Kaniko enda. Doktora udia mtu na hebu kuja hapa. Kuna mtu ora Hebu tuende. Hebu tuende. Sikuna kula kichwa kila wakati. Dini mwana wapi maneno ndeto are kweta. Ukiharakisha basi enda mbele. Twende. Ndurikene na kuchekedo wewe. Tutie acha kuniambia nini? Twende. Twende. Ukiangalia nitakugonga ngumi wewe. Nikimbiza. Ananichapa nikiokejeka kwenda. Ngojambia hapo ukinisikumanisha hivi siwezi jiongea. Leo ndio siku ya mwisho mimi na wewe. Doktora utia mtu wewe. Tutakona. Donyindo kerezi ni kwako ni kuito itali. Tuende. Tuende unanikatazanga kwenda mara nyaka ni mando unanirudisha kwenda. Tutie. Kwenda kwa chief ni kusanisha kabisa. Mambo leo. Twende ajue. Nye. Tuko together na chief wewe. Nye. Ngoja kwenda. Ngoja kushina hapo kitu kama ufanye. Unajua nikisema yukabu haka kuje kitokejeka. Duge. Exactly. Kinyagu inoroka koja releria kwenda. Nye. Harakisha huko atakushina hivi. Harakisha atakushina mdomo. Harakisha huko. Harakisha. Sasa bahati ya kufanya nini? Twende umuthi leo nalala kwetu. Na wewe enda sikutaki enda. Nalala sero leo. Wewe ukijua ile mess umenifanya wewe. Nalala sero leo. Chief.
Chief. Bravo tata. Chief. Madam Chief, pinyo kwa kwenda. What is wrong with you? Ona mwanaume mzima ananisukumanisha kutoka kwa nyumba. Chief lakini kwa nini? Kutoka kwako. Nilikuwa nimekuja kwako. Huyu ningeua huyu. Ndorage nduga mete atia. Isi tigeterera office Madam Chief. Kaeni chini. Unaona venye anapatia. Kaeni hata mdomo mingi. Ona. You are in my office. You are in my home. Tena heshima ikaradhe. Wewe. Kwenda ikaradhe. Wewe, madam wewe. Madam wako kinyana deal nayo. Can you see what I'm dealing with? Ikaradhe. Kwenda. Hebu kae chini hapa. Kora ihora ihete na haha hatire. Wewe tiga ai kunumeria kwako. Chief pole. Ngana no good morning madam. Atirukata. Wewe. Wewe ndo nani mtumia kujiraredia. Nimwakija kwa talking to somebody else bigger than you. Nimwakija kwako. Na in fact I even don't know kwa nini mwareka kujetera wafici mongorego wakwa muci. I'm having a meeting in the next minute. Hizo haziwezi ngoja kwa ofisi dingetera ofisi. Madam Chief. What is it? Nikireba kubego kwa. Kaya warigwa ne gari toyoka. We Nini? What is wrong with you? Waigwa nekionyete. Gutire Madam Chief kido nyuete. No rure kirigwire Madam Chief ura mwenye tuyo abeto kingi. Ugarurukite ate waigwa. Tikigwire Madam Chief ni wandeba kubiginya guko Madam Chief rekigwirage. No, Even the next few years I'll not be dead Madam Chief because of this woman. I will kill you better. Atirere, what is it? Can you start? Madam Chief tamenya atirere. Mwire tu tubikatira na kemiaka Mubikanetie. Kubikani miaka 3. Na Madam Chief rekigwira guti mundu ari akobike munene area no. Tore twekire nake. Nikire package. Na no okete Madam Chief. Yes. Na no atinirie ginya keki. Thank you very much because of that Madam Chief. No, the problem is for the past two months the correct now with Madam Chief. I mean for the past 2 years the correct now with Madam Chief. Gweto gitatu wira to wakwa. Na tutiri to rara Madam Chief na tuthiri to gakidu ona kimo Madam Chief. No nikigwire kidu kira kira makirie. Muire tu uyo akoretwo agicera na athuri mari kare aguka wake Madam Chief. Athuri akoro. Na to make the matters worse Madam Chief, dry na kahoma. Dahi dispensary drero dimiro murimo wa mukingo. Madam Chief, imagine I'm positive because of this. Wewe dispensary okay thimo temperature. Todo wari muro waru. Okay so koke health positive ro nyo loka ko ikerera. Madam Chief tamenya metu murimo so mukingo dawo temperature ni loka konganira kero. We abotige. Temperature. We abotige we witagwo. Witagwo. Itawo irimo. We wairimu aterere we wajeta waigwa na wairimu ngenda rimu sobe up. You sobe up. Yes. Ndori aterere nigetha tuike ati ni wamu accuse ati we ni athiaga ni gasiko ndako niko nyamaza wewe wairimu nyamaza wairimu no madam hii madam inakuwa na mdomo mingi sana hakuna mdomo mingi ona mimi ndani na mimi ndani nikora acha kanika oyo ne goraga yesifu oyo ne goraga kuma kana kinya hwaine bara nigutothire ndahorwo ndutagwa haha ohore kwenda ndutagwa haha ohore mbere ya sifo nduta oka hapa oka kwenda nani kinati oka tigakora hani kile kiingia na kapa chini nastaki mambo 50 mko kwangu sasa kaa chini ndio kioretha waji moto ikaethe kioretha grupu be nigetha mumuthio na athe karathe jive ndwero ni mutumia ungi uikarethe ndwikarethe uria wira gogo kwenja ni atumia mutumia mwasa mutumia utakire muthuri asa kira niwe yaria kaa chini kira niwe yaria chini waigwa ni yaria tiguo waigwa ekide yaria Dawa aterere mokwaje kulingana na ngumuhe rutha. Unasikia? When someone is talking don't talk. When someone is talking don't talk. Unasikia? Ndukimetie kujiko kuma ndukimetie kunyururia. Ona siku hicho ndikwenda kuigwa. Mabugorokia mundu. Ni yaria riu cibono de yaria. Haya. Nekwa mbite kumuria. Ndakuria aterere. Tando okugete ati uyu ni arathi na mbaba aziri na mbaba aziri getha uguo ri. Ndakuria aterere. Wina evidence iriko ati ni ajiga nao. Number 1, he muthuri wetagwo Wadahuhu. Ni muthuri ekini itura riri riothe. Ndira kunyita nake. Aljama. Tugika atia? Kuria ngurumo igoine. Tora uracokia kiuria tugika atia? Ni njura mwekaga.
Kogo kunyana na muthuri isinafa yuko. Nenda meka giguine mutawaigwo ni sawa ngori atirire madam ni sawa gutire ndumeka no wari na giteko thutha giteko kinene wagire giteko mugongo ati watika monge akigite mbere wagire giteko ati thutha ndoro nyingi madam chief ogwo tamugoja komete mutaro haya nidagwa wewe kawa kwina mugongo eni ingekuigara ingekenda kunyorokia haha no kwena mugongo. Okay, nyamaza ndogo uri wokire. Talk your side. Chifu auga miaka yo ndari wira miaka iri gitiguo waigua ukoma kiroko kandigira bia cigana gutigira singi magana matano magana matano mumite kona ndogi magana 5 omurenya magana matano ria moico kumona magana matano riria wagirite roni atigagira ciringi icio 20 maheni ti okwaragia wewe ni gucokeretia 50 breakfast raji na sapa ciringi 50 ciringi 50 iti wewe ndakoragwo wira magana matano maro makongekorwo ndakoragwo wira agokorwo dukoragwo wira 50 nie ngoma gukunja gatinda gukunja na thuria yange ngamera atiriri nie ni wira ndire na ndie ndamenye tondu riri nake urasi nire ndari wira ri oka hoine akandi ni yo tindere ho atindire ko gutire irio metha iguru nie ngati ngoma wira kiroko ngacoka hwaine ngacoka kanjuria irio ciiko akituma nyume wira riu tha icire ciringi 50 cifuri ona mutu no igore ciringi 50 ona nyoniri ore gaikire cia ciringi 70 we wika muthuri mogima ugacoka kandigira ciringi 50 adokire madam chief thikiriria tukiaragia mari ukiraga mwiri tu wa hana ri no aikarite ri no wetige ndimtukira ciringi 50 ungidoro nikumanisha madam chief mwiri tu wira ri no maintain ogwo hana I have had to maintain myself. Siko nimenyamaza ukiongea. Wewe ndio rere. Siko nimenyamaza ukiongea. Wewe kuna mtu yuko hiki kijiji anajua hauna kazi. Nakuuliza aje kuongea kweli. Mimi natembea huko kwa kijiji na tafuta kazi. Twalima. Besta ile ni modala. Mimi naweza kukuweka vizuri. Sasa tio wekele sana ni ndakogoreire. Ina sina ni ngogoreire. Ni sawa no wakoreire ni sawa. Ndikire kifeta ile ndikageria. Sini kifeta ile ndikageria. Kuigane. Siforo rimoko maya. Ndwaraisi. Isi ni ndwara irutaga wera. Madam Chito domo ikathe no kije munua nona ni ndiradia undu nona kewira ake niko tidakinyito kanwa pere nyingi ndikindura kaje kanwa gakwanika gakurehera bia dikire madam chief atiriri dikire madam chief no dikirie wega no besi auga dikiriria ndimutigira ciringi magana matano rita na ndo dikiririe rita na bia magana matatu no kwaria madam chief nima ni arugaga irio njega tari gutemwe tutariaga nyama madam chief ni ndio na nikadroga ati madam chief ni ndiaga madam chief na ni otoe kwa swimete desiga tiri tondu mutigira sigimana matatu kana magana matano o muthenya madam chief gera tiri ni mutumia mwega niguo gikaga budget wega kumbe ni athuri maitora rerito mamutongetie riu ni turakirwarire mukingo na ni arakingwatirie mukingo ngeita gukua madam chief na miaka tatu tutiragia kinya kana twaria cia mukingo muthuri urutaga wira tajira tiriri cifu andu aria othe itura riri marutaga wira tondu ndari wira tondu wira ni ibarua ri tajira ni gibarua kiriko kingikuhe ngiri imwe ati nigetha uhote kundigira magana matano njira niwetaririe kwenda ndi nyumba ngihota kwaria ni urahirire ndogo kwaria ha ndiroka kwiaria eti waruta nyumba kiroko njira ni wira uriku ucio ni kuri asa nie ngatinda gukunja muthenya mugima cifu njirete ibarua yes wanda huhu ni twaine urecira no muhuragira nguo githe mutumia ti murwaru ine ndimuhuragira nguo ngatinda muthenya mugima ngimathambagiria nyumba na ciana ciake makahewera ndikakuigwo kiaria waigua ndikakuigwo kiaria ni wanjagira gitio wandehere wa cifu kiroko gutire muthuri utari guku itura itarutire wira nini ni ngambagia nguo cia atumia ingi guku itura ngamira he magana ona ngikorwo no matatu ndimuhurire nguo gwito mucie kaingi kuhanaga kuri nasari ndokira ni ndiragia tabatige gwito mucie kuhanaga tari nasari ni utari kuo atumia aria mathiaga thoko makandigira ciana ciao ngatinda kuna ciana bia cia nyamore cire ciumaga ku
Ore sire simaga. Uheago ni arume, uheago ni athuri. Heago ni arume tondu ni kuko yago dutete wewe. Ni athuri. Tondu wewe madam chief leo. Ikire madam chief. Ngoja madam chief. Ngoja madam chief. Goria tere madam chief. Tamuria tere oruwe haho go madam chief. Muria tere madam chief. Asa tika kumura. Goria tere. When was the last time? The last time what? When was the last time? Umagira ko go gethamba kuga we munogu. When was the last time? Yes, demonagu tafra. When was the last time? Well, hey, you know what you do. You know what? Wewe. Koine group. Dare vivitare iyo. Kufanya nini? Ke. Takwani dona maratati. Dona maratati. Wewe ni wewe nyambukiza. Vikereria. Ona no ngorutire maratati macio. Nie ndire mokingo. Ndire mokingo waigua. Warutire ko uko mokingo. Tutia mieyo. Waigua. Mierete na tututina nete na weke mwere. Mieyo. Osoke ontekerera kata diga positive ko metako. Mierete na to waigua. Je atathuri othe haha sifo. Omureka he muthuri ono mudana koma nake. Wewe waigua. Umeteko. Omothe ndarara gwito. Omothe ndrakoma gwito waigua. Noka gohete kwa na giciko. Kai wakira. Noka ngumete ndako kugoka aga gorithia na giciko. Nyamete omukingo. Nige hegete na gakuhegete ogacoko kandehera mukingo waigua. Mieri tare tututina nete kimwire. Mieri tare tututina nete kimwire. Mieri iyo. Now. Wairimu. Chifu, herutha ra kuinuka. Herutha ra kuinuka. Ni tutigane nake. Asa. Ehe, Chifu. Niga muhegete yonie. Ugacoka kandehe akiro kwa tenda muhe mukingo umite kuna ngade muheto kona giciko kana mukingo koragwo tiri ne ngauko mo ngaguhe. Waigua. Ngoya tiri ngago ikirio kagia mukingo.